Kurkat nĩwe ũhotani ihenya rĩu ya kilomita 25 arũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ nĩ Isaac Kipkoech na Paul Maina. Mwena wa atumia ihenya-inĩ o rĩu Mary Mwaniki nĩwe ũhotanire arũmĩrĩirwo nĩ Barene Jankovic nake Millicent Nyawira akorwo arĩ namba ithatũ. Ihenya-inĩ rĩa kilomita 15 Haruni Ngũnjiri ahotanire na ndagĩka 50 nake Nahashon Ndegwa na James Paru marũmĩrĩra. Tiga nĩ barabara matakorwo makĩmenya barabara iria twagĩrĩire nĩ kũgera nĩ tondũ barabara imwe ũrathiĩ ũgakora ciĩna marima ciĩna maĩ korwo no matware ihenya rĩrĩ rami peke yake ngũpu no tũteng'ere wega gũkĩra ũguo tũrateng'era. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio akĩoya mweke ũcio gũcokeria kambuni ya Royal Media Services nĩ ũtana wayo gũkinyanĩria ihenya rĩu. And thanks again to Royal Media for promoting this land endlessly since inception. And we wish Royal Media and its staple a very prosperous 2017. Mahenya maya maharagĩrio o mwaka nĩ kambuni ya Royal Media Services ĩkĩnyitanĩra na thukuru ũcio nĩguo kũngania mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Rũhonge rwa borithi nĩ ruo rũiyũkire mathenya maingĩ ma ateng'eri arĩa makarũgamĩra bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma IAAF World Cross Country marĩa makaharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Uganda mweri ũkĩte. Leonard Kiplimo atongoria Bernard Karoki na ũrĩa ũrarĩ njorua ya mahenya maya nĩwe Geoffrey Kamworor. Rũhonge rũrũ rũthire na mbere kuonania ũcamba wao nginyagia mwena-inĩ wa atumia kũrĩa Irene Cheptoo ahotire ũrĩa ũrarĩ njorua ya mahenya macio Alice Aprop wa rũhonge rwa borithi cia njera. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.